Gũkũ ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ya waki wa ndemu itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi wa maĩ nĩ yanĩrĩire mũbango wa gwaka ndemu nini kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Akĩaria kaunti-inĩ ya Naikuru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Fred Sigol augĩte waki wa ndemu icio nĩkĩo kĩhonia gĩa kũnina thĩna mũnene wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire Akenya. Nĩongereire kuga atĩ Akenya aingĩ me ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na gũcenjia kwa rĩera kũrĩa imwe cia njũĩ iria mũingĩ wĩhokaga igĩthiĩ na mbere na kũhũa. The long term way of ensuring that we manage water resources is to store and store and store. So it is harvesting during the rainy season and storing so that we use that water during the dry season. Sigol nĩaugĩte bodi ya ũkũria wa irio kũhĩtũkĩra maĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkuruhania na waki wa ndemu nini cia kũiga maĩ kiubu 1,000 nginyagia 3,000. Sigol nĩaugĩte harĩ itĩna rĩrĩ waki wa ndemu ici makĩria ma kaunti 12 2,363 nĩ ciakirwo. These are infrastructure which you don't do within a short time. It will take us a long time, but that process has started in terms of water harvesting facilities which are being constructed in the country, and the plan of the government is to ensure that we improve our water harvesting and storage facilities in the country. Mwandĩki mũkaru ũyũ araragia mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kũhingũra kĩũngano kĩa mathukuru ma university. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.